Bajeti na ndũmĩrĩri ciaku mwĩroreri wa Kameme TV no tũragĩthiĩ na mbere tũciamũkĩrĩte, na mũno mũno nĩ ũhoro ũrĩa ũgũtambũrũkĩtio, na korwo hihi mũ ona mũndũ ũgwĩtwo mwerekeri wakwa no agĩtwĩkĩrĩre harĩa riboti ĩrĩa tũkũmũrĩkĩte ngathĩti-inĩ ya Standard ĩgĩmainie na kũragwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang kana gĩkuũ gĩake. Nĩ ũhoro ũkĩrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno mũno mũno, na andũ aingĩ magakĩheana mawoni matiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Mbae arauga atĩ ihinda rĩu rĩngĩ rĩrarĩ ho andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũrarĩ ningĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo akĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri, na rĩu gũtiramenyekana rũciũ kũngĩkorwo kũrĩ ũ. Korwo no twĩkĩrĩre riboti ĩyo hau, tũkĩmĩone. Nĩ riboti ĩrĩa ĩkũhetwo ũritũ mũnene mũno mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno, na maoni maingĩ no magĩthiĩte na mbere na gũkĩingĩra. Nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ũhoro ũcio, ona ningĩ gũgĩthikĩrĩria nĩ atĩa honge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ cigũgĩthiĩ na mbere cikĩmũrĩkĩte ndeto ĩno, nayo thirikari ĩgũkorwo ĩkĩina ndaci ĩno na njĩra ĩhana atĩa, ũhoro-inĩ ũkĩgĩmainie na kĩrĩa kĩronekana tarĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ. Gũkũ thĩinĩ wa studio rĩu nĩ ndĩkĩtie kũnyitanĩra na mũtaaramu wa maũndũ ma mathabu. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ihinda rĩrĩ, na nĩ ngwenda nyambe ngũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri nĩguo tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti. Mwĩroreri wa Kameme TV, gũkũ nĩ mũciĩ nĩguo njugaga. Ndakena kũnyitanĩra na inyuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngeithanie kũrĩa Laikipia, na nĩkuo kaunti yakwa kũrĩa ngiumĩte, na ngĩgeithanie ona kũndũ gĩtagwo Juja tondũ nĩho ngĩkomagia rwaru. Ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Nĩho kĩmamo kĩrĩ. Nĩho kĩmamo kĩrĩ, na nĩ ndakinya, nĩ ndakena gũkinya nĩgetha tũkĩarĩrĩrie maũndũ megiĩ chapter 12 ya katiba, tondũ niĩ nyendaga kwaria ndeto iria ciĩ katiba-inĩ, ndiendaga kwaria matũhũhũ, kana ndũĩ hena ndeto cingĩario na kũu cituĩke njukũ. Nyendaga kwaria ndeto iria cirĩ ho. Twarie ũhoro wa chapter 12 ya katiba gaitũ ĩrĩa yaragia ũhoro wa public finance, ũhoro wa kĩndũ twĩtaga revenue collection, ĩyo nĩ magoti, na twarogota magoti tondũ magoti makĩrogotwo maikagio gĩkabũ gĩtagwo consolidated fund, macokaga magathikwo kana mahũthagĩrwo na njĩra ĩrĩkũ, na nĩyo nyingĩ twĩtaga budget and appropriation, ũrĩa mbeca rĩu cigũthiĩ kũhũthĩka. Maũndũ macio mothe nĩ makoragwo matabarĩirwo wega thĩinĩ wa chapter 12 ya katiba gaitũ, na nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara mĩingĩ mũno ya kũrogota mbeca na mawatho megiĩ kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nĩ kũrĩ watho ũngĩ twĩtaga PFM Act kana Public Finance Management Act, na maũndũ macio mothe. Ĩni. Alright, thank you mũno, nĩ warĩra wega mũno mũno. Nĩ ona gĩũthi nĩ kĩendaga kwarĩrwo, na rĩu gĩkĩ nakĩo no nginya tũgĩkĩarĩre. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwendaga tũhe ũritũ mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, tondũ nĩ ũkũmenya ona andũ arĩa maratwĩrorera aingĩ mathondekaga ũboco wa oro mũthenya na njĩra ya kũrĩma. President William Ruto nĩ erĩgĩte gũcemania na kanjũ ya magavana, na ndendaga gũthoma mĩario yake ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa amiugire, na kiuga atĩ nĩ tũkwandandũra mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ũrĩmi nĩguo kuongerera umithio, kwagĩrithia mathogora na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi. Rĩu nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mĩario ĩyo, ũcoke ũnyitithanie na ũrĩa mĩtaratara ĩyo ĩbangĩtwo thĩinĩ wa finance bill na budget ya agriculture ũrĩa ĩbangĩtwo, ũtwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ maya president arauga ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi rĩ, kana kwagĩrithia ũrĩmi rĩ, na kwagĩrithia mathogora ma indo rĩ, nĩ mathingatĩtwo thĩinĩ wa watho ũrĩa wa kĩgĩna na thĩinĩ wa budget? Ngwĩciria na niĩ nĩ nyendaga kwaria itagũbucia. Na wa quote president in verbatim, verbatim ũrĩa augire ĩna kanua gake. No document ĩrĩa niĩ ndĩ nayo, na ingĩkorwo ndĩna document ĩrĩa ĩtarĩ yo rĩ, no hoe mũndũ ũgwĩtwo chairman wa finance wa kũrĩa, ĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria akauga tio tũraria. Angĩkorwo ũrĩa ngũkuoti haha tio arĩ nayo rĩ, no hoe mũndũ ũgwĩtwo Atandi anengere budget appropriation ĩrĩa njega, na mũndũ ũgwĩtwo Kuria wa Kimani onake anengere finance bill ĩrĩa njega. Thĩinĩ wa finance bill rĩ, Indo cia kuma kũrĩa mabũrũri maya tũrigicĩirie metagwo East Africa rĩ, na ũririkane twĩ East Africa Community. Indo iria cirauma mabũrũri kũu kana indo iria cirĩmagwo mabũrũri macio rĩ, nĩ tuge ũhoro wa matumbĩ, gĩtũngũrũ, karati, nyanya, waru cia kũruga chips. Indo icio nĩ ciehereirio kĩndũ gĩtagwo excise duty. Na ciehereirio excise duty nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ciringagĩra itagwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga kuma bũrũri wa Uganda, Tanzania, mabũrũri marĩa tũrigicĩirie, matũrigicĩirie nĩ ũmoĩ. Indo icio cioka gũkũ bũrũri-inĩ okorwo nĩ ta gĩtũngũrũ rĩ, kũrĩa gwitũ Laikipia arĩmi nĩ makũragia gĩtũngũrũ. Kuga atĩrĩrĩ, gĩtũngũrũ gĩa kũrĩa Uganda, na ũmenye Uganda nĩ makoragwo na tĩri mwega mũno wa ũrĩmi. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona imũndũ cia Uganda ona marigũ maumaga kũu. Marigũ nĩ mega maumaga Ona kana mũirĩtu wa Uganda. Ona nĩ makoragwo na ngumo nene Kana mũno. makoragwo na ngumo. Koguo ũrĩmi wa Uganda rĩ, nĩ wĩkĩrĩirwo mũno makĩria. In fact, o nĩ mageragia mũno gũkinyĩra he kĩndũ twĩtaga Maputo Declaration. Maputo Declaration na nĩ ya mabũrũri mothe rĩ. Yaugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa thirikari cirathondeka budget rĩ, 10% ya budget yao rĩ, na no ĩkorwo ĩrĩ 10 kana kwambatĩra, no yugaga 10 and above. Kuma 10 ona no mwĩkĩre 20 ona no mwĩkĩre 100%. No ndĩkanyihĩre 10. Ndĩkanyihĩre 10. Maputo Declaration yugaga atĩrĩrĩ, na ithuĩ twĩ treaty to that Maputo Declaration. Yugaga atĩrĩrĩ, 10% ya budget rĩ, ĩthiĩ maũndũ megiĩ agriculture. Tũratwarana wega nginya hau? Nĩ tũratwarana, reke tũheane mũhiano. Budget ta ya rita rĩrĩ nĩ 4.2 trillion. 4.2 trillion. Koguo ciringi ingĩka mathabu ma naihenya 420 billion. Cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo agriculture. Alright. No ũririkane rĩrĩ, andũ magwĩtwo tondũ he mũndũ nyingĩ ũgũka haha argue atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩngĩ ndũkananjĩte ndĩ wiki, ũkanjĩta rĩu na mũndũ ũngĩ ũkũ-argue different, nĩgetha tũhote gũtwarana wega. Alright. He mũndũ ũkũ-argue atĩrĩrĩ, no agriculture rĩ nĩ function devolved kana nĩ ya governor. Angĩkorwo agriculture nĩ function ya governor na nĩ devolved rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, ndũgũbatara professor kana scientist akwĩre atĩrĩrĩ, function rĩ, mbeca rĩ, cibuate functions. Angĩkorwo agriculture nĩ devolved rĩ, then ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtindĩka 420 billion counties cia ũrĩmi peke yake. Ũtegũtara ũndũ ũngĩ ona ũmwe. Ũtagũtara health, ũtagũtara ndawa dispensary na maũndũ marĩa mangĩ. 10% ambaye nĩ 420 billion rĩ, cithiĩ agriculture. No ũngĩrora budget-inĩ ĩno ĩrĩa rĩu tũrĩ thaa ici rĩ, mahetwo 1.8%. Okay? Koguo hena deficit already ya 9.2%. Tũthiĩte wega. 9.2% rĩ, tũraria ũhoro wa kĩndũ 300 and something billion. Itigũthiĩ agriculture. Reke tũgwete na mathabu marĩa maranyitĩkana, na nĩ tũkũgwetete. Budget ĩrĩa report ĩheanĩtwo thĩinĩ wa mbunge rĩ, na ngwĩciria noyo ũragweta rĩ, ĩheanĩte ciringi 78 billion. Yes. Cirĩ cia abako nĩ ka 1.8, 1. Nĩkĩo gĩcunjĩ kĩu. Nĩko gacunjĩ kau. Koguo gatara mbeca nyingĩ mũno rĩ, itirathiĩ agriculture. Okay? Na koguo ngĩkorwo mĩario ya president arauga nĩ agwĩkĩrĩra mũno rĩ, abatiĩ o gũthingata the Maputo Declaration ĩrĩa ĩrauga nĩ 10%. Ta rĩu ona katiba nĩ kaugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe tũreka ma mbeca iria ciothe tũratanya gũthiĩ kũhũthĩra na budget-inĩ rĩ, 30% ĩbatiĩ gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo development. No nĩ ũkuona budget-inĩ ĩno rĩ, 30% ambayo nĩ about 700 billion rĩ, itirathiĩ nĩcio tũtanyĩte gũkomba. Koguo nĩ ta kuga budget ya kĩndũ gĩtagwo development rĩ, ĩhetwo zero. No tũkombire nĩgetha twĩke development. Ĩtondũ nĩ tũragĩtanya gũkomba about 700 billion. Koguo warora rĩ, ngwĩciria nĩ ũkũnjĩra, ti niĩ nguga, no nĩ ũkũnjĩra kana mĩario nĩ yatwarana na kĩ na mathabu ũrĩa marauga, tondũ ndeto ciendaga cikaigĩrĩrwo na maũndũ mothe nĩ policy na mathabu. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, hau nĩ twaria rĩu ũhoro wa budget. Tũngĩũka ũhoro ũguo twauga wa kũrogota wa ũrĩa ũhoro wa finance bill ũrahutia ũrĩmi nĩ atĩrĩrĩ, excise duty nĩ yehererio indo iria ciraingĩra bũrũri-inĩ. Koguo mũrĩmi wa kũrĩa gwitũ Rũmũruti ũrĩmaga gĩtũngũrũ rĩ, magũkorwo magĩ compete na bũrũri na indo ingĩ cirauma kuma nja wa bũrũri ciũke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mũrĩmi na ndarĩ ũnwo guoko rĩ, hakinyĩte hatĩ nĩ tũra import irio cia nda. Nĩ ũranyita? Atĩ tũra import gĩtũngũrũ, nĩ tũra na tondũ nĩ ciehererio rĩ gĩtũngũrũ nĩ na ũmenye ndũkũririkana matumbĩ ma Ũganda hĩndĩ marehete Nĩ mbara haha marehe Gacii. mbara mũno. Nĩ haha Gacii kana banana ĩrĩa Ĩ, hau harĩa thoko harĩa Wangigĩ. Wangigĩ exactly Wangigĩ. Ĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ũhoro wa agriculture rĩ, ngwĩciria nĩ ndarĩkia ĩ tondũ nĩ ngũkĩendaga tũkĩarie o maũndũ mangĩ maingĩ, no nĩ atĩ kũringana na president ũguo araugire rĩ, ũndũ ũrĩa ũrarĩ mwega mũno no gwĩkĩra 430 thĩinĩ wa agriculture cithiĩ kũrĩa county-inĩ. Koguo atekĩte ũguo rĩ, agacihe 78 billion rĩ, ndigwĩciria ũndũ ũcio nĩ Nĩ ũkinyanĩire. nĩ ũkinyanĩire na njĩra njega mũno. Njĩtĩkĩria rĩrĩ, Yes. Ũmũthĩ tũrongorerie ngirigaca. Yes. Tondũ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩingĩ mũno kiumia gĩkĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkũhe kanya ga kũrora maũndũ matiganĩte makĩgĩmainie na bajeti na wariĩ wayo. Okay. Ngĩcoka gũkũhe ngwendaga ona kũrĩkia rĩu haha agriculture, tondũ wega nĩ nyendaga kwaria na experience na ndeto iria nduĩire. Alright. Haha njikarĩte rĩ, ndĩ former director wa Kenya National Trading Corporation. Kenya National Trading Corporation rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũcokagĩria ngatho rĩ, nĩ mũndũ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Gatirau Munya. Arĩ minister wa agriculture and cooperatives, of course, na mũndũ warĩ kuo head of public service wĩtagwo Joseph Kinyua. Andũ acio atatũ nĩo maheire opportunity ya kũruta wĩra kũrĩa gwa KNTC, na magĩcoka makĩnũmĩrĩria tondũ manjĩrire mandate ĩrĩa tũrenda rĩ, arĩmi a kũrĩa marĩmaga mũcere kũrĩa Mwea na kũndũ gwĩtagwo Wahero rĩ, nĩ mahinyĩrĩkĩte mũno. Tũrenda gũkũhe ciringi mirioni 600 ũgũrage mũcere ũrĩa pure pishori, na ngwĩciria nĩ ũronire arĩmi makĩrĩra thikũ cirarĩ ho. Ũkahota kwendia mũcere ũcio thĩinĩ wa maparastatal okorwo nĩ ta kũrĩa prisons na kĩ na maũndũ macio mothe. Koguo rĩ, nĩgetha arĩmi acio, kũu nĩkuo kũ empower arĩmi. 600 million, Million, of course ciakĩrĩ 660, no 60 million nĩ kĩndũ twĩtaga cia authorization kana nĩ mbeca cia gũkĩrutithia ici ingĩ wĩra. Na koguo nĩ ũkuona gasekta kamwe ka mũcere rĩ, kahetwo ciringi mirioni magana maigana matandatũ. Na mbeca icio nĩke njuge, ngĩuma gwa KNTC rĩ, ndĩracitigire ciĩ 1.8 billion top line, kana mbeca iria ndĩratigire kũrĩa gwa KNTC top line rĩ, nĩ 1.8 trillion. In short nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrĩmi nĩ agũteithĩka rĩ, mbeca nĩcio cibatiĩ no igua nĩ Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Munya na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kinyua maheire mandate na makĩnjĩra thiĩ wĩke ona ona na ona na gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna. Koguo no nginya mĩario either nĩ ya ũrĩmi ĩrũmĩrĩre kĩ Ĩrũmĩrĩre makinya. Ĩrũmĩrĩre makinya ma mbeca. Alright. Thĩinĩ wa watho wa finance bill rĩ, hena gĩcunjĩ kĩronekana ta kĩrarehe ũrugarĩ na no kĩhutie mũrĩmi na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ gĩcunjĩ kĩa 37, kĩrĩa kĩratuĩka atĩrĩrĩ, harĩ indo cikweherio, na haha nĩ ũgũtũrũnga angĩkorwo nĩ ngũhĩtia tondũ ndikĩrĩ mũtaaramu wa mathabu, ũhoro wĩgiĩ VAT, kana gũtuo kwehererio ĩretwo from zero to exempt. Zero to exempt. Kaũndũ kau nako anga nĩ gatukanagia meciria kidogo. No rĩu rĩ, indo iria cirahutio rĩ, nĩ indo ciĩtagwo cia gũthondeka irio cia mahiũ, na wa kerĩ indo cia gũ package kĩndũ ta packaging kahũa materials, ĩtagwo virgin paper. Na kahũa na macani, na ningĩ okorwo nĩ transport ya igwa. Rĩu maũndũ maya mangĩkinyanĩra rĩ, megũkorwo na implication ĩhana atĩa? Ah, kĩũria kĩega kĩu, na ngwĩciria nĩ wona ndĩrahota gũthoma Meciria makwa, ndũĩ ũkĩrĩ o mũtaaramu. Na finance bill ngomaga na ngarota finance bill. Ah, twambe tuge zero rated nĩ kĩ na exempt nĩ kĩ. Na atumia marĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩmũnyũ na kũndũ gũgwĩtwo Maramu na angĩ marĩ kũrĩa Matanya na Nyuki Sweetwater rĩ, nĩ manjĩrĩirie kwaragia gĩthũngũ kĩingĩ. Koguo no ngũgeria mũno ngerie gũtaũra na gĩkũyũ kĩingĩ. Nĩ tũgũteithania. Zero rated nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũreka production rĩ, na kaingĩ zero rated yũkaga harĩ indo cia exportation. Ririkana exportation rĩ, tũkĩaria Indo iria ũhoro wa- twendagia nja. Indo iria twendagia nja. Na ririkana tũkĩaria ũhoro wa balance of trade rĩ, balance of trade nĩ indo iria tũrendia vis-a-vis indo iria tũrarehe Iria ciroka. bũrũri-inĩ. Kaingĩ indo iria twendagia nja nĩ indo cia agriculture. Ngwĩciria onawe ũgĩkũra nĩ werirwo ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi. Nĩguo mũnyiginyigi. Koguo rĩ, indo iria cirendio nja wa bũrũri rĩ, kaingĩ nĩ cikoragwo na zero rated production. Ĩyo production line ĩyo nĩ ĩkoragwo na zero. Zero nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũgũra maguta rĩ, Either nĩ transportation ya igwa ĩyo rĩ, ũkĩgĩra igwa rĩ, ithuĩ to nginya ũgĩre igwa ũke ũthĩe cukari nĩgetha ũhote kwendia cukari kana indo iria ingĩ ciothe tũkĩ-exportaga. Ririkana nĩ tũ-exportaga macani, ririkana nĩ tũ-exportaga kahũa na njĩra nene mũno, nĩ tũ-exportaga kĩndũ gĩtagwo mĩciri, nĩ tũ-exportaga kĩndũ gĩtagwo mahũa. Zero rated yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũra transport indo icio rĩ, maguta marĩa ũnyuire rĩ, mauma na VAT. Na tondũ kĩndũ gĩkĩ ũgũ-producaga nĩ kĩndũ kĩrateithia bũrũri na gũkũra tondũ nĩ ũra export, ndũgathiĩ gwĩtia VAT ĩno mũndũ ũrĩa ũrenderia. Kĩndũ kĩu gĩkoragwo kĩrĩ zero rated gĩkĩendio, gĩtirĩ na VAT. No VAT ĩno tondũ ithuĩ ndwakĩnyuire maguta marĩ na VAT, na rĩngĩ no ekire packaging yarĩ na VAT, o maratathi macio, o maratathi macio na maũndũ macio. Koguo ũkerwo atĩrĩrĩ, mbeca ici cia VAT, ithabu rĩu rĩa VAT rĩ, ũthiĩ ũcokerio nĩ KRA, tondũ KRA rĩ nĩ makĩhetwo capitation kuma treasury cia gũcokia mbeca icio, tondũ we ũkĩrĩma rĩ, ũkĩendia mĩciri kana mahũa nja wa bũrũri kana macani, no ateithĩrĩrie bũrũri witũ na njĩra nene mũno. Ĩyo nĩ zero. No igua angĩkorwo uma na input ya VAT rĩ, nĩ ũkũgĩra mbeca icio KRA, ũribandwo. Nĩ ta we Kameme ngĩgũtũma wĩra nja, fare ĩrĩa wahũthĩra rĩ, ũbatiĩ gũka kuona HR finance department magũcokerie, ĩ tondũ uma wĩra wa nja, uma wĩra wa nja. Ũhoro wa exempt, indo icio kũrutwo zero citwarwo exempt. Exempt nayo yugaga atĩrĩrĩ, ndũga claim input na ndũga claim input. In short, indo icio ũkũgũraga rĩ, o ta iria ciuma harĩa ha zero rĩ, ithuĩ ndũkĩgũrire maguta ũgĩthiĩ gũtwara indo thoko na ciuma na VAT. Ningĩ ũkerwo VAT ĩyo ndũgetie mũndũ ũrĩa ũrenderia, nawe mwenyewe ndũkagĩre VAT ĩyo KRA. Gwa KRA. Gwa KRA. Koguo ndũgũcokerio. Koguo ndũgũcokerio. In short, weka warĩkia gwĩka production yaku rĩ, nĩgetha ũgĩe na kĩndũ twĩtaga markup kana margin, nĩ baita ĩ thogora ũrĩa, ĩ tondũ no nginya ũkĩone kĩndũ gĩkĩ ndathondeka na igana, production yothe, na no nginya ndĩgĩkĩendie mbeca cigana ũna. Koguo cost ĩno ya production ya VAT ici rĩ, ũciĩkagĩra thogora-inĩ na ũgatwarĩra mũndũ wĩtagwo consumer. Mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra. Mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra. Na njĩra nguhĩ rĩ, consumer kĩndũ kĩu kĩagĩa goro rĩ, nĩ aremwo nĩ gũ-consume. Aremwo nĩ gũ-consume rĩ, ndakũgũra. Ĩ tondũ nĩ ehitha. He kĩndũ bundithanagia mũno gĩtagwo Laffer curve. Laffer curve yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩambatĩria tax rate rĩ, kana thogora wa kĩndũ wambatĩre rĩ, revenue collection against GDP rĩ yanjagia gũikũrũka, kana mbeca iria ũkũrogota ta taxes rĩ cianjagia gũikũrũka. Koguo ona ũndũ wa kawaida ta ingĩtua gũkũgũtha ũguo rĩ, no nginya wĩgite. Koguo mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ gĩkĩrio thogora rĩ, nĩ gũkweherera akweherera. Okorwo nĩ ta mũgate rĩ, agũtiga kũrĩa mũgate. Atiga kũrĩa mũgate rĩ, kambuni ĩrĩa ĩrathondekaga mũgate rĩ, ĩtige gwĩka production ya mũgate. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩreka production nĩ ĩgũteithagia mũrĩmi wa ngano, mũrĩmi wa maũndũ marĩa mangĩ, kana rũiko. Ndĩronire rũiko rũthondekagwo na biribiri na indo ta icio. Koguo andũ acio hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩyo rũiko ruongerereka rĩ, mũrĩmi aremwo nĩ kũrĩa rũiko, tondũ no akĩrĩa itarĩ na rũiko rĩ, rũiko rwaga gũthondekwo rĩ, kambuni ĩyo nĩ yahinga. Yahinga rĩ, ĩumaga nja ya economy ĩyo, ĩ tondũ nĩ yaritũhĩrwo nĩ maũndũ macio. Na ririkana principles cia taxation twaragia ũhoro wa certainty and predictability. Koguo rĩ, kambuni ĩyo yehera economy-inĩ ĩyo rĩ, mũrĩmi kũrĩa arahandaga biribiri agathiĩ kwendia rĩ, ndakũhota kwendia. Ndakũhota kwendia. Ta reke ngũcokie thutha hanini. Hau wagweta ũhoro wĩgiĩ haha exempt rĩ, kĩrĩa thirikari ĩngĩtũma, kĩrĩa kĩngĩtũma thirikari ĩthiĩ na njĩra ĩyo rĩ, nĩ mbeca ĩrenda gũthondeka nyingaingĩ kana nĩ atĩa kĩngĩtũma? Ngwĩciria thirikari ĩyo ĩrarĩ ona meciria mega. Ona hĩndĩ ĩno ĩrageria gwĩkĩra watho wa data protection tũrĩũka tũwarie rĩ, ĩrageria kũrora andũ aingĩ mũno moke marĩhe igoti. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrathiĩ kũrĩ gũkũ kũrĩ exempt rĩ, ĩrageria kweheria andũ aya mathiaga gwĩtia mbeca kũrĩa KRA. Na nĩkĩo ũraigua ũhoro wa tax refund rĩ, mbeca icio rĩu KRA ndĩgũcoka kũheo capitation ĩyo agũcokia refund icio, kana ũkaigua andũ makwĩrwo mũtigũcoka kũgĩra refund. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ andũ mararĩ na ungumania wa gũthiĩ kũgĩraga mbeca kũrĩa KRA na rĩngĩ matiĩkĩte production. Tũratwarana wega? Wahota kuona rĩngĩ mũndũ ahũthagĩra ngari yake personal, no hĩndĩ ĩrĩa aranyua maguta ma ngari personal rĩ, agekĩra pin yake hau, na ekĩra pin yake hau rĩ, Ti production ya gwaka bũrũri, gũtirĩ income generating rĩngĩ ĩgwĩkaga, rĩngĩ agũthiaga mĩago. Nĩ wanyita? Kana nĩ gũkĩrĩ o andũ mathondekaga tuga kambuni gagwĩtagia tax refund. Koguo rĩ, KRA no ĩrakĩgeragia ĩkweheria ũkora ũcio, no ĩgaita ĩkĩonoria. Nĩ wanyita? Ĩ tondũ ũndũ wothe ũgĩkwo rĩ, no nginya wĩkwo in moderation. Nĩ mabatiĩ kũrora ta rĩu kambuni ciĩho na ciũĩkaine rĩ, ngwĩciria kĩndũ kĩngĩrekĩkire korwo nĩ niĩ, tondũ twakĩheana a problem statement rĩ, no wega kũheanaga a solution statement. Korwo nĩ ndĩroririo rĩ, andũ magwĩtwo KRA rĩ, mangĩrabomire committee ya gũthuthuragia andũ aya ma a gũ claim VAT, nĩgetha moka rĩ, gũkoneka kana nĩ makambuni ĩno kana mbeca ici ĩretia rĩ, nĩma mbeca icio nĩ ibatiĩ gũkorwo cikĩribandwo, kana nĩ yekire production, maũndũ ta macio. No ti you know ti, ti, ti throwing away the baby with the bathing water. Ti Gũitanĩria mwana na maĩ. Gũitanĩria mwana na maĩ, nĩ tweherie maĩ. Nĩ wanyita? Weherie mwana, tweherie ũcoke ũite mwana, maĩ. Tũite maĩ. Maũndũ ta macio nĩmo rĩu tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora. Koguo korwo nĩ niĩ ndĩraheanaga rĩ, tondũ nyamũ ĩyo nĩ kũ affect economy na njĩra nene mũno. Na ũririkane hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna wa consumption rĩ, ona VAT thirikari ndĩkũhota kũrogota, ĩgũthiĩ thĩ. Rĩu nĩ ngũkũhe ngerekano njega mũno. Mwaka wa 2020, ngwĩciria warĩ kuo, warĩ mũciare mwaka wa 2020? Ndarĩ o mtaa. Kwagĩire na mũrimũ wokire wa wetagwo COVID. COVID-19. Mũrimũ woka wa COVID-19, gũkĩgĩa na uncertainty rĩ, bũrũri nĩ waikũrũkire na gĩcunjĩ kĩa negative 0.3%, okay? Bũrũri gũikũrũka, mathĩna marĩa makĩrĩ kuo ĩ tondũ andũ matirathiĩ mawĩra, koguo andũ ngari itirĩ bara nyingĩ, nĩ ũkũririkana. Mũgathe akiumĩra na cati ĩho yatũmakagia. Koguo angĩkorwo andũ matirathiĩ mawĩra na ngari itiranyua maguta rĩ, VAT collection ĩgĩikũrũka thĩ. No mwaka wa 2021, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru na kwanjirie kũhingũka rĩ, mwaka ũcio wa 2020 kĩrĩa ekire nĩ gũikũrũkia VAT to 14%. No mwaka wa 2021 wanjĩrĩria kũhingũka rĩ, nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo VAT nĩ yaikũrũka na nĩ kwa andũ nĩ manjĩrĩria kwagĩa na production rĩ, bũrũri GDP yakũrire gĩcunjĩ na 7.6%, from a 0.3 negative to a 7.6. Kuonania atĩa? Ũngĩikũrũkia tax rate rĩ, production nĩ we encourageaga ĩnenehaga. Production, na wa encourage production rĩ, ũka encourage consumption, na noguo kũrogota mbeca nyingĩ. Alright, ngwĩciria nĩ gĩthomo kĩnene na nĩ kĩarie. No tũrĩ oro hau rĩ, rĩu warora kwa mũhiano gĩcunjĩ kĩu tũkũgwetaga kĩa 37, indo icio ciratuĩka atĩ nĩ cikũhutio nĩ gũtuĩka tax exempt, VAT exempt. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa kĩndũ twĩtaga virgin paper, ĩyo nĩ ĩrĩa karatathi karĩa ka macani, na maũndũ ta ma kĩndũ twĩtaga coffee. Hĩndĩ ĩrĩa karatathi kau gatuĩka nĩ gakuongerereka mbei rĩ, ndiũĩ umĩte kaũntĩ ĩrĩkũ? Nyumĩte Naikuru. Umĩte Naikuru? Gũtirĩ macani. No haha Gĩthũngũri gwa thoni akwa rĩ, nĩ kũrĩ macani. Macani mamwe mathiĩ nja wa bũrũri rĩ, he mangĩ matigagwo kũndũ twĩtaga itinga, matinga ma ithĩ-inĩ macani. Kana itinga-inĩ. Ngwĩciria wanona macani ma theta, macani makũ macani maingĩ marĩ ho, ona ma Ketepa. Hĩndĩ ĩrĩa macani macio matuĩka matigũ produce ĩ kana karatathi kau nĩ gathiĩ igũrũ rĩ, nĩ kuga atĩ production yahota gũcoka thĩ, ĩ tondũ packaging nĩ yathiĩ igũrũ. Ona mũgate nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo wax paper, na nĩyo standard ĩrĩa njega, wax paper ya kuoha mũgate. Standard njega ti kuoha na mũnyore. Nĩ wax kuoha paper. Nĩ wax paper, ĩyo nĩyo best practice standard. Hĩndĩ ĩrĩa cost of packaging yathiĩ igũrũ rĩ, nĩ kuga ona andũ arĩa rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makuaga macani metagwo mũkohoro. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua macani ma Nĩ mũkohoro. ndĩmaiguĩte macio ma mũkohoro. Maingĩ macio nĩmo mathiaga gwĩka production gũkũ locally. Na hĩndĩ ĩrĩa matuĩka onamo rĩngĩ andũ aya nĩ maremwo gũ supply mũno rĩ, koguo andũ acio nĩ maga mawĩra. Na nĩ ũkuona arĩmi arĩa marakĩrĩmaga macani matakũhota gũtwara nja wa bũrũri in small scale, kana arĩa matakinyagia kiro cia gũtwara kũrĩa mafactory manene rĩ, matikũhota gũkorwo makĩendia macani. Ririkana macani maya nĩmo mathomithagia ciana. Ona kana kahũa gaka nĩko gathomithagia ciana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũtara ta rĩu nĩ njũĩ mũndũ harĩa ũgĩthiĩ na njĩra na nyuki ũthĩaga kahũa, ndikwenda kũmũgweta tondũ ndikwenda kũreherwo either kana nĩ kũmũmarket na inyuĩ mũndehere bill invoice. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa karatathi kau ga production gathiĩ igũrũ rĩ, aremwo nĩ gwĩka packaging rĩ, indo ciake nĩ cikũgĩa goro. Ciaremwo kũgĩa goro tũgũcoka o harĩa ha kwĩgita, tondũ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aremwo nĩ kũgũra indo ici rĩ, akuga ona to nginya anyue. Okorwo macani rĩu ona nĩ ũkuona andũ nĩ manjĩrĩria kũnegena, tondũ ta rĩu we wĩ mũciari na wĩ ithe nĩ ũkuona nĩ ũrĩingĩraga mũciĩ ũkanjĩrĩria kũnegena atĩ nĩ mũranyua cai mũno. Koguo nĩ kũmera manyihanyihie gĩkombe kĩmwe na kũrĩa maobici-inĩ na kĩ, ĩ tondũ nĩ kwagĩa na austerity ya mũthemba, na kwagĩa na austerity ya mũthemba rĩ, nĩ consumption yathiĩ thĩ. Consumption yathiĩ thĩ rĩ, production automatically ĩthiaga thĩ, ĩ tondũ ũragĩproducera nyingĩ ũtwarĩre ũ. Na ririkana andũ aya mareka production rĩ, magĩraga indo ici kũrĩ arĩmi. Tũratwarana wega? Nĩtũranyitana. So by the end of the day, taririkana ona maratathi marĩa mapakaga kũrĩa chips, kũrĩa mĩkawa-inĩ itakwenda kũgweta. Rĩu nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, chips nĩ ciagĩa goro. No nĩ ti chips yenyewe ĩna goro, nĩ karatathi. Nĩ karatathi ka. Nayo yagĩa goro waru nakuo. Rĩu nĩ ũkuona mwana yagĩa goro rĩ, maũndũ macio mathiaga, ĩtagwo ripple effect kana knock effect. Maũndũ macio mathiaga macokete na thutha. Nĩ ũkuona rĩu mwana agĩkwĩra ũmũgũrĩre chip rĩ, nĩ ũramũrora ũru. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Na rĩu makĩaga kũrĩa chip rĩ, mũrĩmi agũtwara kũ waru ciake. Twakĩheire ng'ombe. No aheire ng'ombe. Ahe ng'ombe rĩ, haya, ũhoro wa animal feeds. Production ya animal feed nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Production ya animal feed yathiĩ igũrũ rĩ, nĩ kuga mbeca iria mũrĩmi ararĩhwo nĩ Gĩthũngũri Dairies rĩ, tondũ kũu nĩ ngĩrĩ interest rĩu no ndĩkĩmĩgwete. Na no tũrehe bill. Tũngĩrehe bill nĩ ũkũhetũkia kũu. Ĩtagwo Gĩthũngũri Dairies, ĩyo nĩ ya arĩmi. Rĩu rĩ, kuga atĩ andũ acio mbeca iria mũrĩmi ararĩhwo rĩ, nyingĩ cigũcoka rĩu kũgũra irio cia ng'ombe. Cingĩcoka, angĩkorwo irio cia ng'ombe nĩ ciragĩa goro rĩ, mũrĩmi nĩ agũtuĩka discourage kũgũrĩra ng'ombe irio, kũramata ng'ombe. Ũramati wa ng'ombe nĩ ũgũcoka thĩ. Ũramati wa ng'ombe wacoka thĩ rĩ, ng'ombe ndĩkũruta. Ĩ tondũ ng'ombe ndĩkĩrutaga, ĩrutaga nĩ ũrĩa ũramĩramata. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo sunflower cake na cithondekaga irio ici cia ng'ombe. Ndũĩ ng'ombe ona ĩrutaga iria nĩ gũkĩra, nĩ ũrona cigĩkĩrwo nginya rendio. Rĩu yarĩa indo ta icio, nĩ cigagĩrwo, ũngĩenda ng'ombe ĩrute, ng'ombe citirĩ na cikaigĩrwo nginya rendio ciguage rwĩmbo. Arĩmi na nĩ moĩ. Koguo nĩ kũrĩ nginya indo ingĩ ciheagwo ciĩtagwo keki. Indo icio nĩ cikũgĩa goro. Indo icio ciagĩa goro rĩ, koguo mũrĩmi aremwo kũramata rĩ, ng'ombe ndĩkũruta iria. Ng'ombe aremwo kũruta iria rĩ, iria rĩrĩa rĩrathiĩ kũrĩa iganda-inĩ rĩ, rĩtigũkorwo rĩrĩ rĩingĩ. Production no gũcoke gũcoka thĩ. Andũ mabutwo mawĩra, na mũrĩmi nĩ aremwo nĩ gũthomithia mwana tondũ ndaratwara kiro iria cikinyanĩirie. Nĩ aremwo gũthomithia. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Koguo korwo thirikari yarora atĩrĩrĩ, ĩkĩgeria gũthondeka tax base rĩ, ĩririkane mũrĩmi nĩ arĩhaga, onakorwo ndarĩhaga direct taxes ta wewe ndũtinagio pay as you earn. Nĩ hau hau. Mũrĩmi onake nĩ arĩhaga igoti indirect taxes, koguo no wega onake arorwo. Nĩ ũranyita? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa indirect taxes ciatuĩka affected rĩ, production ĩthiaga thĩ. Production ĩngĩcoka thĩ rĩ, nĩ ĩkũ affect ũrĩa indo cirakĩoywo. Na ti kaũndũ kega. Na rĩu tondũ nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi gũkorwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri na ũtonga wa bũrũri, ona thaa ici ũguo, no gũkoretwo na ũndũ ta ũcio. Na ũngĩrora President William Ruto nĩ akoretwo akĩenda gũthondeka legacy kaũndũ-inĩ kegiĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ Akenya marahũta, amĩtaga aibu ya njaa. Warora mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo thĩinĩ wa finance bill, na rĩngĩ no wende gũtũrutĩra ona icunjĩ ingĩ iria ciĩna thĩna rĩ, cirahutia mũrĩmi rĩ, na ũrore rĩu ũndũ ta ũcio wa kwenda kũigĩrĩra irio metha igũrũ rĩ, maũndũ macio nĩ marĩkinyanĩra? Maũndũ macio kwaiya matikinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra ĩmwe. Na wa mbere Ngai nĩ atũteithĩtie gũgakorwo na mbura. Na hau ha aibu ya njaa rĩ, niĩ ndanakorwo ndĩ participant. Tondũ mũheshimiwa gwĩtwo Sabina Chege, ndĩramũgweta tondũ ĩ Hansard ya mbunge nĩ kĩndũ ũngĩrora rĩ. Nĩ augire bataraitha ĩrĩa yarehirwo ya mbere yarĩ njega rĩ, yarehirwo nĩ andũ metagwo Kenya National Trading Corporation, njikarĩte hau. O rungu rwa mũbango wa bataraitha? Rungu rwa mũbango wa bataraitha. Forget about bataraitha ĩno ya kerĩ. The original bataraitha ĩrĩa yarehirwo ndarĩ hau na no ithuĩ twekire procurement ĩyo ya bataraitha ĩyo. Ndiũĩ kana he mwaka ũmwe kana ũmwe na nuthu wonire andũ makĩhũrĩra mbica mbembe-inĩ ũguo makauga atĩ mbembe ona president we mwenyewe, ona president we mwenyewe nĩ bataraitha ĩrĩa ndamũreheire ndĩ KNTC na nĩoĩ ũguo. Kuma hau rĩ, rũgano rwa bataraitha rĩ ndũkuonga nĩ ũĩ thutha ũcio kuma ndauma KNTC rĩ nĩ ũĩ bataraitha ĩrĩa yacokire gũka thutha ũcio ndũkuonga. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩtaratara ĩngĩaga gwĩkĩrĩrwo na ĩkĩrĩrwo nĩ andũ marahota kũramata na policies njega rĩ, irio no ciage gũkinya metha-inĩ. Na cikwaga gũkinya metha-inĩ nĩkĩ? Angĩkorwo maguta nĩ magĩa goro makũgĩra mboga kana irio kũrĩa Nyandarũa, ngari iria ciragĩra irio kũrĩa Nyandarũa, no Mũganda kana Mũtanzania, ndiũĩ kana nĩ ũramenya kwanagia na thĩna wa maguta, nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũnyua maguta mabũrũri tũrigaine magacoka koguo maguta mao mena raithi arĩa me mĩhaka-inĩ. Ona nĩ kũrĩ na haha handũ ha gwĩtwo Ũganda na maguta mao mageragwo pipeline itũ, no maguta kũu mena raithi. Koguo maguta macio rĩ, mũndũ wa Ũganda nĩ arahota kũingĩria irio ciake atakũrio. No nĩ kũgĩra mboga haha Kĩnangobu ndehe marigiti rĩ, maguta mena goro. Maguta mena goro. Koguo by the end of the day rĩ, nĩ ũkuona atĩ irio icio no cikinye metha-inĩ, no no cigũkinya metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bũthi kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene mũno. No no tũremwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo preservation ya irio. Tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩkorwo waru nĩ ciarehwo rĩ, ta rĩu he kĩganda gĩtũire gĩthondekagwo kũrĩa Nyandarũa, ndiũĩ kana wanakĩigua. Angĩkorwo iganda na ũndũ wa preservation wa irio mĩtaratara ĩyo ti mĩkĩrĩre, tũtirona mbeca ciĩkĩrĩtwo, tũkerwo atĩ preservation ya irio rĩ, mbeca ici cigũthiĩ iganda-inĩ cia gũ preserve irio, irio no ciage gũkinya metha-inĩ hĩndĩ ciothe. Ũhoro wa CAIP, njiguaga ĩkĩinĩrwo mũno CAIP, County Aggregation Industrial Park. Ũndũ ũrĩa again nĩ brainchild ya KNTC o harĩa ndaikarĩte. Moses Kuria okire kũrani nayo na nĩkĩo wonire yakinyire handũ ĩkĩrema, tondũ ũtarĩ na original blueprint, ũtarĩ na original blueprint ya ũndũ ũcio rĩ, ũgakĩwoyo haha igũrũ nĩ ũgũkinya handũ ũkũreme. No githĩ tiwe warĩ mũtongoria wa ministry? Githĩ to nginya angĩahũrire? Tiwe warĩ mũtongoria ministry, ministry ya trade, ngũgũcokeria ona haha ndorete kamera ĩrĩa ministry ya trade rĩ, ona ministry iria cirĩ bũrũri wa Kenya rĩ, itiranagwo nĩ minister. Ndarivũkirwo KNTC, rĩtwa rĩakwa hau kĩenda rĩandĩkĩtwo ndarivũkwo nĩ Moses Kuria ũrĩa tũyaine na twaragia. Ndamũkora akĩnjĩra ũhoro ũcio uma na rũgongo, rũgongo rũrĩkũ? Ngĩkora mũndũ wĩtagwo Justin Muturi, na ndĩrauga ũguo ithuĩ tũtirĩ TV-inĩ, andũ acio no metwo. Ngĩkora mũndũ wĩtagwo Justin Muturi arĩ attorney general, ngĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũkoragwo in concurrence hĩndĩ ĩrĩa board member arandĩkwo na arabutwo rĩ, ndarivũkwo KNTC, na nĩ twarĩtie nake tondũ mũndũ nĩ akĩonaga signs, akĩnjĩra ũhoro ũcio uma na rũgongo. In short rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Cira mũrata wakwa na nĩ tũkĩaragia wa gũkũ kwanyu rĩ, arabutirwo, ta thiĩ ũmũrie kana nĩ Kabogo ũramũbutire. Nĩ aregete kuga tiwe. Nĩ aregete kuga tiwe. Ona Kuria. Koguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio korwo thirikari nene yahota gũcoka, ĩtige ministry tigana nacio rĩu kuma, na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga nĩ makwenda gũcokia dignity ũrĩa thirikari ĩranagwo. Tondũ ta rĩu ona andũ arĩa marĩ treasury rĩ, tio marehaga finance bill kuma thutha ũyũ. Document ĩno ĩraranwo nĩ andũ angĩ mena interest ingĩ kuma na nja, tondũ andũ arĩa marĩ treasury nĩ njũĩ nĩ athomu na nĩ andũ mena caliber igũrũ, gũtirĩ andũ mangĩtĩkĩra kũrehe finance bill, especially document ĩrĩa yarehetwo last year. Nĩ andũ marona tondũ nĩ maramenya ũrĩa ĩgwĩka to the economy. In short ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, County Aggregation Park korwo ciahota gũthondekwo na korwo thirikari, andũ acio maranaga thirikari macokwo KNTC morie morie blueprint wega na maheo blueprint wega rĩ, tondũ ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio waumire na idea tuona nĩ twa aggregate mũcere, na ũria arĩmi a Mwea ũrĩa meta haha no hũre thimũ live, hĩndĩ ĩrĩa tuoyaga mũcere wao tũka aggregate wega, twa aggregate wega rĩu tũgacoka tũkenderia prisons na ona Kiambu county na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Tukiona idea ĩno korwo no ĩtwarwo o county, tondũ twakĩaggregatagĩra o andũ a Mwea peke yake, korwo no kũgĩe na county aggregation kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarũa rĩ, karati ciao na mboga ciao ciaggregatwo na cipreservwo handũ hega rĩ, kũndũ gwa thamaki taguo rĩ, bũrũri no ũhote gũkũra. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na irio rĩ, andũ nĩ makũhota gũkorwo kwarĩ na preservation njega. Koguo ũndũ ũcio nĩ amũira twetereire kĩmera kĩngĩ. Na nĩkĩo maũndũ macio korwo ta rĩu nĩ tũrona mbeca ciratindĩkĩrĩrio county aggregation park rĩ, na mbeca cigaitĩrĩrwo kũndũ ta kũu rĩ, na gwaka okorwo nĩ ta iganda rĩ, Maũndũ macio nĩmo mangĩkorwo magĩteithia mũno ũhoro wa agriculture. Ngũcokereria o rĩngĩ, 70% ya household iria cirĩ mũciĩ bũrũri wa Kenya rĩ, 70% citeithagio nĩ maũndũ ma ũrĩmi. Na koguo korwo nĩ tũrona mbeca cirarũmĩrĩra maũndũ ma ũrĩmi rĩ, na ũririkane okorwo nĩ 70% na 22% of the GDP nĩ maũndũ ma agriculture rĩ, bas ona manufacturing industry rĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩrio mũno, tondũ kaingĩ manufacturing ĩkoragwo ĩkĩmanufacture kĩ maũndũ ma agriculture. Twarie okorwo nĩ ũhoro wa cotton nĩ maũndũ ma manufacturing. Koguo tuone atĩ kwĩna incentivization ya kĩndũ gĩtagwo manufacturing industry nĩgetha factory ici rĩ cihote gũteithĩrĩria arĩmi, tondũ itingĩhota gwĩka production na manufacturing angĩkorwo cio ititeithĩtio itikũhota kuoya kuma kũrĩ arĩmi. Alright. He na he kiugo wahũthĩra hau kĩritũ na ndaigua ta auga nĩ atumia araikipie makwĩrire hũthahũthi. Manjĩrire hũthahũthie. Wamĩta NC. Nĩo manjĩtire kabamiano, manjĩrire kabamiano no gĩthũngũ gĩkĩ atĩa? Ũnyihanyihie. Alright, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ bataraitha and nĩ wega atĩ yarĩ rungu rwa rũhonge rũrĩa warutagĩra wĩra. Yes. Rĩu nĩ andũ magwĩtwo na no wega ngwete ũnyitĩrĩre hau, andũ magwĩtwo NCPPD rĩ, National Cereals and Produce Board rĩ, nĩ gũtwenderia matwendagĩria. Marĩ ta warehouse, nĩ warehouse ici twahũthagĩra. Alright. Na rĩu rĩ budget ya bataraitha ĩno ĩrĩa rĩu ĩkĩendagĩrio arĩmi na ciringi 2500 rĩ, ĩrũgamĩire ciringi birioni 8 kũringana na proposal iria ciheanĩtwo kũrĩa bunge-inĩ. Bataraitha ĩyo budget ĩyo nĩ nyihĩte ũkĩringithania na mwaka mũthiru. Ĩgacoka arĩmi arĩa mandĩkithĩtio rĩ, nao makaingaingĩha. Rĩu hau naho thĩinĩ wa ũrĩmi rĩ, no tũgũteithĩka. Na noho ndĩrakwĩra ta rĩu ona ũrĩmi rĩ, 2023 rĩ, ũrĩmi nĩ wakunderire, ũrĩmi warĩ 6.6 percent. 2024 ũrĩmi ũrarĩ 4.6, koguo nĩ ũraikũrũkire na na icunjĩ ta igĩrĩ, which is major. Ũngĩta na icio tũraria ũhoro wa percentage. Koguo rĩ, na nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, budget itũ nĩ yambatĩrĩte, rĩu twĩ 4.2. Revenue projection rĩ nĩ ciambatĩrĩte, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩtwa Mũrĩithi arauga nĩ akũrogota about 3.4 na nĩ gũkĩrĩ na trillion. Koguo nĩ tũratanya gũkomba na nĩ kũrĩ na mbeca ingĩ twĩtaga appropriation in aid. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwa NTSA na nĩ ũrenda driving license rĩ, nĩ ũgũkĩrĩha 3,000 okorwo ũrenda mĩaka 3. Icio nĩcio mbeca iria twĩtaga A in A, appropriation in aid. Makauga nacio nĩ maratanya kũrogota 550 billion. Ũngĩtara ũrogoti ũyũ wa mbeca projection rĩ, nĩ ũkũrĩte, ũrĩa mararatha kũrogota rĩ nĩ ũrakũra, ona budget itũ nĩ ĩrakũra, no GDP rĩ ndĩkũrĩte. He kĩndũ twĩtaga linear proportion. Linear proportion nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciringi gwa ciringi kana percentage gwa percentage. Linear proportion ya GDP rĩ ndĩkũrĩte na projection icio tũrageria kũrogota. So nĩ ũkuona angĩkorwo kwĩna nĩ kũrĩ handũ haratiganwo mĩario na maũndũ marĩa marekwo na matanya, nĩ ũranyita, maũndũ marĩa marekwo na matanya na mbeca kũrĩa cirarũmĩrĩrio. Rĩu na nĩ ũkũigua andũ amwe makiuga atĩrĩrĩ nĩ proponent kana nĩ masapotaga kĩndũ gĩtagwo devolution. No warora o mwaka rĩ, magavana nĩ kũrĩra mararĩra, tũtitũmĩirwo mbeca, manas tũtitũmĩirwo mbeca na kĩ, ũkaigua mũndũ akarũgama akauga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ bũrũri wa Kenya gũgekwo harambĩ nĩ ũndũ wa ndwari, ngwĩciria wanaigua mĩario ĩyo. No o mũthenya rĩ, nĩ tũrona nurses makĩgoma. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca itiĩkĩrĩtwo maũndũ-inĩ make, maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. Koguo rĩ, nĩke mbeca cirũmĩrĩre ciĩko, cirũmĩrĩre maũndũ marĩa marario. Ngwendaga tũgĩe na ũtaũku wa rĩrĩa especially mũrĩmi agĩkwĩrorera haha. Bataraitha ĩno yanyihĩrio budget rĩ, nĩ bataraitha ĩkũnyiha ĩ, kana nĩ bataraitha ĩkuongerereka bei ĩ, na ĩkũringana na ithabu rĩa arĩmi, na nayo ĩgũkorwo na implication ihana atĩa? Ngwĩciria by the end of the day rĩ, no mũrĩmi ũrĩcoka mũhuko. No mũrĩmi ũrĩcoka mũhuko, tondũ thirikari ndĩigĩte mbeca cia bataraitha ndĩtengete mbeca cia bataraitha kũringana na kĩwango kĩrĩa gĩbatiĩ no mũno makĩria rĩ ndirenda kuga arĩmi a registered ndirenda kwaria ũhoro wao arĩa registered ndirenda kwaria ũhoro wao tondũ harĩ o kaũndũ njũĩ mũndũ rĩmwe nĩendaga rĩrĩ kunĩra kanua ithĩgĩ na mũndũ mũgĩ ndakĩrĩ mĩhere ya ũhoro ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Okay, tũgũthiĩ ũguo ngwĩciria anga nĩ tũngĩbatarire ta mathaa maigana nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ nĩ ta mathaa maigana ũna nĩ tũkwĩra Zack atuongerere ihinda. Ũrĩmi rĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa njĩkĩte na nĩ njũĩ maya nĩ maũndũ ũngĩkorwo wĩnamo rĩ no gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 kĩa arĩmi mahotaga gũthiĩ kũheo mbeca thĩinĩ wa bengi ta njĩra ya ngombo. Na rĩu ũgacoka wathikĩrĩria atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 gĩtegemeaga ũrĩmi ũkarigwo atĩrĩrĩ haha nĩ policy yũragĩra haha gatagatĩ nĩguo bengi cigetigĩra arĩmi kana nĩ atĩa gũthiaga. Kĩũria kĩega na maũndũ maya mothe tũracoka thĩinĩ wa policy. Korwo thirikari na niĩ nĩ ndĩmeraga kaingĩ ngũmahe services ciakwa pro bono kana itakũrĩhia na korwo no meke kaũndũ kamwe harĩ tũrĩ 10 ngwaria rĩ kaũndũ kau nĩ ũkuona nĩ kahota gũthitura economy. Thirikari ĩthondekete budget ya 4.2 trillion. Ndĩrenda gũgũcokia ndũgecirie nĩ ndora reri ndĩgũcokia haha harĩ mũrĩmi wanjĩra nĩ gĩcunjĩ gĩa 3 maheagwo ngombo bengi. Thirikari ĩthondekete budget ya 4.2 trillion. Harĩ mbeca icio rĩ Nderitu wa Mũrĩithi mũrata wakwa akauga kũrogota 3.4 agacoka agakinya ageciria akarevise akauga kũrogota 2.8 trillion. Right? Auga kũrogota 2.8 trillion rĩ nĩ kuga nĩ aratanya gũkomba mbeca 1.4 trillion nĩgetha cikinye 4.2. Tũthiĩte wega. Mbeca iria nyingĩ rĩ nyingĩ cikerwo atĩrĩrĩ ĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Atandi chairman wa budget and appropriation of course ĩyo nĩ document ya treasury na treasury nĩ executive. Makauga atĩrĩrĩ harĩ mbeca icio ciothe rĩ mbeca iria nyingĩ magũkomba gũkũ bũrũri-inĩ. Okay? He mũthuri wĩtagwo Mũgathe Mwai wa Kibaki ahurũke ũhoro aganagwo mũno ndigwĩciria kwĩ mũthenya ũtukaga Kibaki atagwetetwo. Kibaki bũrũri ũyũ wakũrire tondũ athire gũkomba nja ndakombire gũkũ bũrũri-inĩ mũno athire gũkomba kĩ na nja wa bũrũri. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrauga ĩgũkomba mũno gũkũ bũrũri-inĩ rĩ mbeca iria ciĩ kũrĩa mabengi-inĩ maitũ rĩ cingĩakombithĩrio mũrĩmi ũrĩa nĩ high risk. Kana high risk nĩ kuga no aremwo kũrĩha no aremwo gũcokia akũremwo kũrĩha nĩkĩ tondũ bengi yarora rĩ gũtirĩ mĩtaratara ĩkĩrĩtwo ya kũmũteithia gwĩka production. Either mĩtaratara ya kũgũra bataraitha ndekĩrĩirwo mbeca. Wacoka warora mĩtaratara atĩ gĩtũngũrũ okorwo nĩ mũrĩmi ũrĩmaga acres cia itũngũrũ kũrĩa Rũmuruti na Bĩthi rĩ kwarora itũngũrũ ciake rĩ itikona thoko tondũ kwĩna itũngũrũ cirauma Ũganda. Koguo bengi yarora rĩ ĩkona mũrĩmi ũgwĩtwo Mĩano rĩ nĩ high risk koguo ĩkamuma mbeca. Yamuma mbeca rĩ on the other end rĩ interest rate rĩ cikambatĩra nĩkĩ tondũ bengi ĩrona kaba ngombithie mũndũ ũyũ gwĩtwo thirikari na no akarĩha ũyũ nĩ zero risk tondũ no akarĩha na nĩ acokagia mbeca wega koguo ona interest rate rĩ ciĩ igũrũ. Ta rĩu no ngĩrora ũhoro wa interest rate cia kĩndũ gĩgwĩtwo central bank rĩ kana ta andũ matarĩ mamenya rĩ citigĩtwo igũrũ mũno kana cirekĩrĩtwo igũrũ mũno inflation ĩkĩrwo nĩ ĩragĩra nĩ ĩracoka thĩ no interest rate ĩrĩ igũrũ ĩrĩ igũrũ nĩkĩ nĩgetha thirikari ĩhote gũkũ attract we invest kĩndũ gĩtagwo treasury bonds ũhote kũgũra ĩtondũ nĩ ũrerwo gũcokerio na 17% kana na 16% nĩ ũranyita na ona noguo mbeca ona wathi bengi rĩ ũkona interest rate nyingĩ ĩrĩ igũrũ mũno koguo ona wakombana interest ĩrĩ igũrũ rate mũno rĩ ndwĩhota gũcokia. Okay? Nayo bengi yarora rĩ ĩkona thirikari ona twamĩkombithia na 20% rĩ no ĩkũhota gũcokia. Okay? Na ndĩngĩũra na mbeca. No mũrĩmi rĩ irio ciake no cihukĩre mũgũnda no gũke gathano no kume kĩng'ũki na rĩera nĩ rĩcenjetie na ndakahota gũtwara ona mboga ĩno Nairobi tondũ agakora ingĩ cia kuma Ũganda cimwetereire. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgeragie kuga korwo no marekebicwo rĩ maũndũ no mathiĩ wega. Nĩ twacoka harĩ ha mũrĩmi araimwo mbeca nĩkĩ? Araimwo mbeca tondũ wa mbere nĩ high risk, wa kerĩ ona we mwenyewe angĩthiĩ rĩ gũkomba rĩ ndangĩhota gũcokia. Ta rĩu thaa ici rĩ na mathabu maya makoragwo mũtwe, kwĩna 700 billion iria ciĩtagwo non-performing loans. Non-performing loan nĩ kuga after mĩeri 3 ũngĩremwo kũrĩha mbeca rĩ cituagwo non-performing, kuga andũ matirahota kũrĩha mbeca. Na mararemwo kũrĩha mbeca tondũ matirahota kũhũra thũgũrĩ kana gwĩka ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Warora ũkona atĩ 700 billion cirĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ marũni marĩa matararĩhĩka rĩ kana non-performing loan. Na rĩu nĩ ma sector ciothe. Na nĩ ma sector ciothe. Na ndirikana mũgathe Uhuru mũrata wakwa arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ũndũ ũcio warĩ 13.9%. Thaa ici tũraria rĩ 17.4%. Niĩ ndendaga kwaria na percentages tondũ nĩcio ciĩho. Na warora ũkona kwĩna 717 billion non-performing loan iria citararĩhĩka. Koguo ũkona atĩrĩrĩ ona mũndũ korwo no na wa mbere rĩ ona andũ arĩa maragĩra na kuoya rũni ngombo nĩ gũcokete thĩ. Wa mbere it is not attractive anymore. Tondũ ũroya mbeca nĩ biacara ĩrĩkũ ũkahota ũcokie na 20%. Nĩ hekũritũha. Nĩ hakũritũha. Na wa kerĩ ona woya rĩ wacoka watwara biacara rĩngĩ nĩ ũrekĩte strategic plan ciaku na prediction ciaku, wacoka wongererwo magoti, koguo waremwo gwĩka production ũrĩa ũra projectaga automatically ũkaingĩra kĩndũ gĩtagwo red zone, non-performing loan, na ĩkoragwo ĩrĩ red flag in any economy. Thank you mũno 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 bwana Miano, kaba Miano. Na ũhoro ũyũ ngwĩciria toguo ngugĩte nĩ ũgũtũbatara ihinda rĩraihu kana ihinda rĩegega nĩguo tũkorwo tũkĩũtindĩka, no rĩu tondũ ihinda narĩo no rĩkĩragwo no mbeca. Mathaa matietagĩrĩra mũthamaki. Matietagĩrĩra mũthamaki na kuongerera makauga nĩ mbeca. Rĩu tũgũtirihĩra hau kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na kanya kangĩ ga kwarĩrĩria maũndũ maya. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na mwĩroreri wa Kameme TV. Sekondi 30 ũkiuge ũhoro. Sekondi 30 ciakwa cia kuuga ũhoro nguga atĩrĩrĩ, thirikari korwo no ĩhote, wa mbere thirikari ĩheagwo taxes nigetha ihote, wa mbere nĩ kũgitĩra mwananchi wa kawaida. Ĩyo nĩyo cardinal, kĩndũ kĩmwe cardinal kĩa mbere nĩ thirikari gũkũgitĩra we na indo ciaku. Nĩ ũranyita? No rĩu hakinyĩte handũ atĩ niĩ na ndĩhĩte igoti rĩ, ndĩracoka kũ employ method ingĩ cia kwĩgitĩra niĩ mwenyewe, atĩ ngambindwo ngombore andũ tũcerage nao, atĩ ngambindwo ngũre gadget ingĩ cia kwĩgitĩra na cia gũtũma mohoro kũrĩ mawakiri makwa nĩgetha manyone harĩa hothe ndĩ na ũrĩa hothe ndĩreka, atĩ no kwĩgitĩra ndĩregitĩra. Ngwĩciria kĩu ti kĩhoto, na nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Ojwang rĩ, korwo thirikari rĩu thaa ici no yoe kĩndũ gĩtagwo paradigm shift na kũgitĩra andũ aitũ, ĩ tondũ mũndũ ũcio arakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi harĩa tũngĩciria nĩho more safe, tondũ ũcio ti ũndũ ũrabingĩka, arakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi, na borithi ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ safe mũno. Njuge ti kĩhoto tondũ nĩ ndĩrathiĩ ũguo ũkona ta rĩu ũngĩrora ngari iria ndĩracera nacio ĩmwe mbere na ĩngĩ thutha atĩ nĩgetha cingitĩre rĩ, ndigwĩciria nĩ kĩhoto atĩ niĩ no ngorwo ngĩcoka mũhuko kũrĩha bodyguards mangitĩre, na ngorwo atĩ nĩ ngũgũra atĩ kamera na wifi, na ngorwo nginya niĩ mwenyewe nĩ ndĩra expose kĩrĩa yakwa thiri ciakwa, tondũ ta rĩu ngari rĩ ũrambindwo wakiri agakwĩra no nginya ũndũmĩre car track yaku, no nginya ũndũmĩre you know live data, live location na ya kamera ciaku kũrĩa ũrĩ, ũkona ũndũ ũcio ti mwega. Korwo thirikari no ĩtĩkĩre, korwo thirikari no ĩtĩkĩre ĩtĩkĩre kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo dissenting voices, kana ĩtĩkĩre kũigua maũndũ macio mangĩrerwo rĩ, no kwagĩre. Alright. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa gĩa kuga kwaheri. Thank you mũno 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 mũno, na nĩ rĩtana rĩega rĩu kũrĩ thirikari ĩtigĩrĩre atĩ o mũkenya nĩ agitĩrĩtwo tondũ nĩ kĩhoto thĩinĩ wa gatiba. Na rĩu ona ndereti ĩyo tũkiuma nayo ĩgĩmainie na ũrĩmi na bajeti ĩyo no kwarĩra yarĩra maũndũ tondũ wona ciehanda thaa ĩmwe nĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũgũkorwo tũkĩaranĩrio na ataaramu angĩ ningĩ makĩgĩmainie na maũndũ ma mbeca na mathabu na maũndũ ta macio ũguo. Rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka